kae kwe kundu kurahe na mawakiri ako ni maroka mundu wa gatoto ndani nginya nikerehe ukana guku Ndio huko no uteti muraria. Sisi tumesema hatutaki siasa. Happy birthday to you. Aya, happy birthday Mwaura. Mwaura, aya. Oh, start crying. Wow. How old are you now? Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, Mwaura. To you. Ati happy birthday, my love. Where is the love? Okuona keki ya gorofa ithatũ. Ni aga kahinda kau kaguka. Ene atumia aria marutaga ni karia women. Tareria. Ate uigate atondo yandikitwo happy birthday my love. Nyitira unyambe ngwire happy birthday. Thank you. Nginya ndathigina. Oyo rĩu nĩ akora. Kĩguoya gĩkĩ. Ĩcumbaro ĩngĩũka. Agĩkorwo ũrathigirwo nĩ keki. Happy birthday our love. Rĩu nĩ ithuĩ nawe. Happy birthday my love. Ati we watumwo woiga ati karia wuma na igate waku witũ. Ariria. Ogoka. Thondeka Turugaga keki tagwo nimsi cakes. Nimsi cakes nĩ ithuĩ turugaga keki ici. Koguo kwĩrĩ nĩ aremwo nĩ gũka. The wife. Kwĩ handũ anyitana. Na ciana nĩ ng'ima cia mahatha nĩ tũciũĩ. Rĩu agĩtũtũma atwĩra tũke tũmũrehere keki ĩno. Wow. No nĩ kwĩna thayũ. Kwĩna thayũ. Ti atĩ nĩ kũiyũĩ na mahĩtia tondũ mũreherwo haha. Wow, atĩ wĩtagwo atĩa? Nimsi cakes. Nimsi cakes. Ũkoragwo kũ Nimsi cakes? Ũkoragwo Ruiru Kimbo. Rĩu ĩno ĩna what flavor is this cake? Ũkaha kameme-inĩ. Kameme gaka gatiũkagwo nĩ ũkũrĩhio goro mũno na wĩkange mũnene atanaigua. Nĩ mixed flavors. Okay. Ni mixed flavors iko mint, iko na blueberry, caramel. Aya, wewe wako uramenya caramel. Ate ina caramel. Mint. Ina caramel, mint na blueberries. Yes. Wow. Igakorwo rwa choco ka balance ga sugar. Exactly. Tereke tu ni hathaka ona ni kamera-ini. It's so beautiful. What is the theme? Is a smart man with a suit. With a suit and a bow tie. Na ina ginya Camero. You're very creative. Nimsi cakes. Love at first bite. Ti love at first sight. Maraiga thoma t-shirt yake. Eraiga Nimsi cake. Love at first bite. Ukiuma ya kwanza ni mwa. Wagatoto okugate. Thank you. May you receive the cake. Thank you so much. Thank you. Na doka ina tika kuinaina. Huko tukoragwo Urego turumaga. Ona ina. Horera. Kumbe wewe. Na leo matorumaga nona araina ugo keki niko njiturira njiterero. Koguo mundu ngenda microphone. Tamearirie Urina ugo. Teko ugo. Na leo muturumaga. Mogeta ipumutiru mutimaga. Muturumaga. Niko here this opportunity. Ona kurehe I don't take it for granted. And to be here to meet you people. Niye ni de beka wake magugire gwa kahinda. Koguo ni magorangaga. Ginya makarira mucie. Ginya jogu acira. Ginya ucio ni akusabina woi. No ukiurugagira wa Kameme wewe no horo. No ginya tuhecai. Nĩ kwambia kumurugira. Gathaia ni umarugire. Mena mutumia. Gwiciria ni next. Ni next. Cuma ngano ino eri matie marebanga kiria no kire. Eti Mwaura na Njogu niwe udira nao. Ni ithe tundiraga nao. Very good. Wagitukenia. Na we no wendie. Thank you so much. Nimsi. Oka mundu itu nigetha tugikwire wishes. Athiginete. Muhesavi ti tondu kai. Oi Mwaura ndukarire. Awa Mwaura. Riu tondu mahapanda mwakire bicereke tombe tugukuhurutire. Athiginete. Aigua meihuragia makiuga
ngenge coine nä manage na icanjama nä manage na icanjama. Happy birthday my brother. Thank you so much. Ukaga kamero-inĩ ina floor cigana keki ina floor cigana ina floor igĩrĩ. Is a 2 day ino ya haha is a 2 tier 2 tier ukaga kamero-inĩ nginya nĩ ũragetigĩrwo nayo yenire nimsi. Happy birthday. Thank you so much. Many more. Thank you. On behalf of your family. Nĩ tũine tũtarĩ nginya families ona tũtiarĩ kũndũ tũkagĩa families na nginya ciana. Nema. Happy birthday. How old are you today, our Mwaura? Arũme matiga nĩanga. Ndehithagwo. Ndehithagwo? Rĩu no njuge atĩrĩrĩ nĩ nyambĩtie ũtũũro. 40? Yes. Wow! God, you don't look like. And a baba. Tũkoreire thĩinĩ. Agĩkorwo ĩbotega. Mũndũ ũgwĩtwo Njogu nĩ kũritaya. And some steps. So how many? Some steps. How many? 2 steps. 42? Yes. Wow. Nyona hau rĩ. Ikai gũkũ gũthiaga atĩ. Anake aya nĩ marerora. Ngoni. Ona mũndũ ũgwĩtwo T-Master tiga gũtunguha kidogo. You're 42. Imagine. Who do ha mĩaka? Itarakioneka. Nima ingia kuhe 36, 35. Wow. Miaka ndĩnayo. Wow. Rĩu nĩ nginyĩte kwa mbabas. Rĩu mwĩna kata nĩ kũharũrũka. Saimo rĩu tigũkĩhurũka. Cemena gatonye. Acio matigĩirwo akiri cia gũkĩra bara na bathroom. Oh, happy birthday. Thank you so much. Yes. Rĩu mĩaka ĩyo tũkinyĩte nginya nĩ tũriganagĩrwo. To be honest. Niyo ndikuririkanaga birthday. Ndaririkanio ngĩũka gũthoma warora Facebook yakwa. Aya. I'm very honest. Wow. Rĩu nĩkĩo wona nginya nĩ ndamaka mũno tondũ ndingĩciria. Wow. Happy birthday. Wow. Thank you. Happy birthday. Ndũkũmenya mĩaka ĩyo rĩu andũ nĩ atĩa na nĩguo ngonia hiũha kũhiũha kana nĩ kũririkanio nĩ thũita. Maybe. Tondũ onake angĩkohania masaudi ma wima na kĩ nĩngĩririkana. Oh, happy birthday. Thank you so much. That means you're very busy. He kaundu ndirenda T-Master athome. T-Master anjagĩrĩria it's my birthday month. Nĩkuga mũndũ ũcio nĩ indo. Yambagĩrĩrio tarĩki ĩmwe. Akuweke nginya cai agenda WhatsApp group augaga it's my birthday month. Koguo mũndũ ũyũ nĩ aroneka nĩ busy. You become very idle brother. Maybe nĩ ngũcenjia. Rĩu kĩrĩa ingĩkĩmera rĩ. Especially the love. Yes. Thank you so much. Wa mbere nĩ ngatho nyingĩ mũno. Yes. Tondũ ĩno nĩ surprise yake biũ. Wow. Rĩu na inyuĩ mũkĩmenye Ngai atũige mĩaka mĩingĩ nĩguo ndĩ expectagio guo every February the 10th. Wow. Nĩguo mũndũ gwĩtwo our boss. Devi wanyina wa gatoto. No ũkwĩraga ũnjĩte tondũ nĩ ndĩrarigwo nĩki mũnjĩtire ũguo. That is diversion. Creating a diversion. Oh, it's creativity. Oh yeah. Ndũkĩarĩrie mwanake waku haha. Mosh. Ndũgatũkũmage. Tũtwaranĩte. Gũkũ gũtirĩ na ciana. Rĩu twagũtigĩra Stacy na mũthoni wa digital. Na Wangũi wa Ndĩrango. Ĩno no ngĩage gũkũmba. Ĩno nĩ gũkinywo ngingo. Ĩno no nginya. Ĩyo nĩ gũkinywo ngingo. Ĩyo no nginya nake. Tondũ rĩu wamũkinyaga ndĩrona nĩ arambire kũũrĩra kanitha-inĩ. Akono ya merete. Na gũtuagwo nginya nĩ gatonye. Tonya njiguaga mũringa nginya hendi. Arĩria mũthuri ũyũ. Maosh. Yes sir. Happy birthday. Thank you so much. Na Ngai akuongerere mĩaka ĩngĩ mĩingĩ. Amen. Nĩ tondũ mũno ona wa gũgĩtungata tũboy tũrĩa na mamu wao. Uririkane mamu wao nĩwe first. Ũyũ wandĩkĩtwo I got to my love. Who's your love? The lover. Ũmũtungate wega biũ. Ida kai. Akani kucenjia birthday yako. Ikoragwo ri. Mweri 25 December. Ikoragwo 25th Christmas. Ikoragwo tuinokete. Agaragia kumbisana na muhonokia witũ. Ikoragwo tuinokete ithuothe. Tukamage. Ĩrĩa tũgagũtũmanĩra kĩheo. Congratulations and God bless you. Wow. Have many more. Amen. We love you. We love you. Yes. Ucio nĩ wĩtagwo Devi Wariseme. Tumĩtaga Wariseme tondũ every Tuesday nĩ athiaga gũtũhoera. Athiaga gũtũhoera atũhũraga na mahoya kũrĩa. Gwĩtagwo atĩa kũrĩa mũthia
every Tuesday na Dr. Sarah Nairobi Cinema makahoya ku makagosha, and one of these fine days I'm going to visit you todo de fan wali seme aka Dr. Sarah K. Methini ya mohoro ni marugamirĩirwo ni munini wa Anderson wa Werũ ya no ega munini wa Anderson utwire uria mubangite uhoro abatia kamero Anderson nderega studio ni mamu sorry haya umenya kuria gugu mwako ni urutete maguru gunia ndakorire nginya gicorithie Wima Fest ni undu wa 1st of March ndakorire muno mwako wa koroha makiria oya gucogoka uraheta nginya ngima na andu itwa wira very good Roba, happy birthday. Thank you so much. Yes. Ndimwitha Roba by the way. Muthungu andu moraga matire idero na keta Pastor Beth Pasi niguo Roba, go ahead. Roba, happy birthday. Yes. Thank you so much. You deserve the best. You deserve honest people and genuine people. Wow. Thank you. I'm humbled. And yeah. Na nwe tukainoke mwe. Murana. Routine area. Mulimo wa itu. Constituency niriko? Itu ne Kegumo. Kehumo. No Kegumo. Kegumo. Yes. Oh nice. Nice. Yes. So onanie ndakenera yake. Wow. 2 years. Yes. Such a milestone. Is a milestone. Roja ya forte. Yes, yes. Tuliona gukunguruma. Babies, okagai. Bela iko sawa na Jubilee. Thank you so much. Hemu iritu ungiwe na federa na dredi. We urashodo kama. Wita wote kwiriri kamero. Jitagwo Nyambura. Na ndio gwithambite ni ukumenya ni twago live. Kani mugucetete. Witagwo Nyambura. Nyambura. Nyambura umite ku. Ndĩrona tori. Abotige he maikita na igwika. Oh Jehovah Lord. Tacokera Anderson wa Werũ. Tutina igua abatia kamero sorry. Niguo. Ni Stacy. Nigukonyetwo. Tucokere yaku message. Ndauga atiriri. Yes. Roba, happy birthday. Right. You deserve the best. Yes. And you deserve genuine people around you. Yes. We muthuri wa bata. Ona kuria mohoro-ine wananduta wira miaka mingi. Wow. Na ngiunyita. Wow. So I take this opportunity gwire ati urotura. Urotura na aria ukurira. Aca. Twawira ukanyita. Wow. Urotura na ugima wa mwiri Ngai akurathime naguo. Personally I value good health. Wow. Koguo nie na ni kire ngikwendithĩria ni ugima mwega wa mwiri. Very good. Happy birthday my bro. Wow. Thank you so Aya, much. naona ndani akienda kulira. Wegirie maithori. Ate? That is a serious one. Ukari unawe auntie. Hey, beautiful girl with the dreadlocks. How are you? Thank you. I'm very fine. Wetagwo atia? Ndĩtagwo Nyambura. Nyambura umite ku? Nyumite Kenyatta Road no guciarwo ni Murang'a. Na ni ndaigua turi aingi. Njuge ni ndawica. We twitainu atia nyumba ino itu ya Mwaura our love. Rĩu tukamenya number plate. Nĩnjitanĩtwo na Nimsi. Mũria Nimsi. Yes. Kuhĩrĩri kamero. Rĩu ngakũicĩra Mwaura a happy birthday. Yes. Na nĩ tondũ nĩ wauga nĩ ũriganagĩrwo. Ndĩrona kũi nĩ mũndũ mũũgĩ. Mũthenya mweri 10. Mweri 14 hakuhĩ. Koguo ndũkeriganĩrie tondũ tũgoko haha gũkũririkania. Wow. I wish you all the best. Yes. As you start this journey. Yes. I wish you all the best. Asante. From Nimsi, we wish you all the best. Rĩu we nĩ kũruga rugaga? Ona niĩ nĩ kũruga We bishi you're a baker. Yeah. Oh. Tũteithanagia hau. Na Nimsi. Yes. Very good. Yeah. Thank you. Nĩtwendaga kũmenya nĩ kanyoni mũthemba ũyũ. Karatuĩke kũrĩa iki mararera wa kĩrumba nĩo mararehete keki. Rĩu twanjĩrĩrie ningĩ mbĩtĩka. Thank you so much. Yeah. Thank you for even honoring this man. Yes. He's a good man. Yeah. Ũtumĩte kũraihu ta tĩri wa kĩhoro. No tũheane namba. Heana mami. Ina ihenya. Mũndũ ũngĩenda keki. Kuhĩrĩri kamero. Mũndũ ũngĩenda keki. No to contact. I think no heane namba. Hũrana na ihenya. Yeah, 0724 577 697. 697. Tukoragwo Ruiru Kimbo. 0724
24 577 697. Thank you. Nimsi Cakes. Na tuna Nimsi Cakes our page. Our account is now Minimo. Instagram as now Minimo. Bado tuko TikTok kama Nimsi Cakes. Asante. Karibuni. God bless you. Thank you. Amen. Ona mpesa nishiaje kuingira Mwaura. Happy birthday Mwaura. Akarisu wa Vista na mabirie gotuma. Nishiaje kuingira. Nisioke. No kire kiangenia muno ni Mwaura uria thigina na ndani kurira. Babagia tira mundu. No akirima ona akiherera kamera gathikirira kirio ku. Gutire kindu kiuruta riri. Menta wa mundu. Tondu menta wa mundu akugire gitu mundu turia tuothe turu turia we ureciria ureka ni twega koguo we wonaga tonye ri ukamenya uria kuyithite mumero ni kukugiria tunyamu tuu koguo ni ndiramenya news wewe usome daka ngapi Stacy what you fun koguo very well happy birthday Mwaura turagenya mwino tugitagirira mawakiri ni turamwita right away